I never thought it would be that soon. I never thought it would be something that. Were you sensing there's something which is going to happen in your life? Nidiraigua he undu guthii ku happen no ndiramenya ni ku na ndiramenya ni atia. So I was praying against it. So me ndiracoga mahoya-ini. Ugia ucoga. Ndivoire ndiracoga ngugi wendo cogaga mahoya-ini. Ndirarota atiriri ni kwahia ndirokira ndiuga ni kandu ici njakitie ndirokira ndahoria kandu ici na ndirahoera against the fire ni rucini njurirukirie yani urarota ukihia. Yes, ndeciria atiriri no ko ndarota uguo tondu wa kandu ici ci haha. So ndirokira ndirahoria na ndirahoya na ndirakoma. So rucini njukiririo ndi thimu nderwo ni kuheire ku office ire ku yaku niki ndioi. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa support ire ukuretwo gituhe na ure ukuretwo gitunyite na njira ya gusubscribe gushare na gucomment. God bless you so much for that. Ngai agwike wega. Uranyamukire mukwa imwe kumagia muka wa Golden Palm ngwiraga Golden Palm ni kundu kwego ngiko huruke na maisha maku matuike magucenjia he magongona mohiki mothoni maucio mothe uka Golden Palm. No ne gurikana gigakwira ni ati tukorwo na kambuni ya mwanya muno itagwo Promito Sacco. Promito Sacco makwira goro muhuthu urabata ukorwo wina kieha wakorwo wina kio gathie kureo wathie kureo kamerenda gwa kanyumba ya bedroom igire bedroom ithatu bedroom inya wa mataririo uguo ri magoka magagwakira ri handu akurihaga landlord ri ukarihaga nyumba yaku. Ndagwita ha umuthi ni tondu ndigũciĩta sad news ni tondu Carol your health coach tata witũ wa mũrĩo umuthi agiũkĩra akorire wafisi yake ihite yothe, and because of God grace ithuĩ ta channel yothe ni mwe ati mundu othe wina stress yoka gũkwa kaino ke mwega na kitumi kiria twambirie channel ino nigetha tuhiru mitore andu ingi muno. So ni twametha muthenya umuthi nigetha okiatwire he what happened ni maundu mariku mau atunganie namo, and I know we are good. He is our tata ntugukorwo tukimuthikiriria na ni njui maundu mothe ni mekwagira. Karibu sana tuthikirie tata witu ndari haha ngomwita twarikia haha uguo nigetha oke tuthikiririe. God bless you. Say a prayer for her na maundu mothe ni mekwagira. Thank you. Karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Mundu uyu twi nake haha ni muhire ni wafisi atiriri ngai andu ukana savio tito ai ani guku tutiriraga uraigua ati uhirirwo akanduri bura kali akiri gutheka aratheka omenyari age ni kurira twara bathe turekejire biruri atiri bathe mundu twaburuta okirire kiroko okira kiroko akoro office yake ni kuri kuyehite riu twakibwetha tuke tukimuhe therapy Badiko yiga gatiriri in all circumstances give thanks tondũ na wagika ana mukero gwatirikarai mukenete mwithini wa mwathani ithuĩ kabato ikare twikeneire muikare mukenete ati matuini mokirire mauga ngai wakaro kuheire ni matia ti undu wa mauma na thutha you are strong tugeithie tabo tugeithie I want us to give us utuhe story robo tugeithie ndahitukira handu ka wash mundu ucio anyana riwe ko nyana makite njira kai na nduhana ta wi muhire ndamuria mundu mwira ana ati Mweroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV ni ndakugeithia njitagwo Carol your health coach kana tata waku wa muri ona ni ndagitwo ndio raguithia mwaki ai asa mwaki ona waka ungore na udi na weke hana Shadrack Meshach na Abednego ndaumira uguo turaumira ngine wewe tata wake mwaki Marekia waki koni jathie ngirigate tata wake ewe darutwo ne kari na Ngugi ati majira ndogotinda hau uguo ki kwanza na nderoma ndauma na nginya gitisha ona ngufia nyuma nayo ni ndate no ngupuchwe ni njega. Yes, karibu sana okire na riu atamaka Ngugi anyona kindu kia mbere amba gwika ambathe igika ate airu
ingĩka atĩa rĩu wambe ũrĩre no miaka aya rĩu rĩ you know ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra reke tũtige icio reke twambĩrĩrie rĩu rĩ tambo tũtarĩria atĩrĩrĩ you know ithuĩ nĩ kũigua tũiguire wabici nyũmba yanyu nĩ ĩhĩire what happened? Well, what happened ginya thaa ici tũrĩ haha tũikarĩte ginya thaa ici ndingĩhota gũkwĩra what happened ndiũĩ niĩ hũrĩirwo thimũ rũcinĩ nĩ one of my girls na mbere ya hũrĩire ũmũthĩ ndiramenya nĩ mũthenya ũhana atĩa no ndĩwĩrire ũũ ndagũkoma na ndawĩra ũtigane nani mbere ya hũrĩire rĩ kego nyambe ngũhe story no njũrie ũrĩa gũthire niĩ ndĩ toro ũguo rĩ nĩngũkĩraga 6 nĩngũkĩrĩte before 6 ndoke ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ njũkĩragia before 6 tũkoragwo na mahoya we nĩ hoyaga Nĩ andũ arĩa bakwĩraga boy mũndũ mwaganu. Eni. So tũgũthiĩ kanitha nĩ ndinathiĩ. So ndaigua gate-inĩ pu. Ni ndeciria nĩ kwa neighbor. Tamaka mũndũ okire aringaringa gwakwa na maũndũ marĩa njĩrire na ndinanyita yani maũndũ matauma matieganie na mwaki na matieganie na kinod 6 nĩ mũndũ njũĩ around 6 ndari rĩu nake rĩ ndamwĩra we mũndũ wa mbere gũka kuona ndokĩra na ndũkandehere matũhũ uma ũthiĩ ngĩrĩkia ngĩcoka ũguo ndona thimũ hano ndona mũirĩtu wakwa etagwo Irimũ ndari wa Irimũ na ndahũragĩra thimũ tene ũguo nĩkĩanjĩra sasa aje sasa umesikia damuria nini nimeambiwa kumechomeka Witeithie house damuria kwetu kumechomeka ajira mwenye nimeambiwa hayuko shua ndamwira sawa iwe iri mwaranjira thaa ici ndio ndathi office ajira ati ndimwirire tu ndina holithi muona ndina uondu ona kiuria ndenda gukurina atiriri ni gukira ngiri how before no mwaki ukinyite weri considering ni urari na tundu ra sensaga yes gwiraga mamu itu atiriri ni ndiramenyaga ni ndiraiguite na thamiri ti thamiri ni ndagire na a vision on Saturday ki andu maiguite tata wa murene onaga vision yes I do Saturday ni ndithia office Sunday no Sunday ni ndathire office na ngithi ngiruta document ngihingura office ngiruta document ngirora contract kana cie sawa ngirora keke ngicoka ngiuria atiri riu mari guku kungihia ri document ici tungiciruta ku ni niguo day Sunday so ngithi office yewe ngioya kira ndoyaga ngirikia Monday twatindire no Sunday utuku ngithie YouTube ngikora ngirora riri Nakumatt downtown no rikana Nakumatt yaheire 2009 riu ngiona uria yaheire vision-ini ka ngucia ndiraire vision-ini weekend iyo yothe riu ni real life rahanika real life kiuria atiri riu mamwene biacara ino riu igwire atia biacara iria ciothe ciaheire riu mwathani uteithie mundu ndakanaheire mwaki-ini ringi na ngihoya ngicoka ngithi ngirora bomb blast ni ndiuni kindaroraga indo icio ciothe YouTube na ngirikia na ngikoma irari ni ngihoya ni njakagia kando no ira ndiragwatirie kando 1 2 3 4 5 6 7 8 ngihoya so ndirahoya no ndirahoya gohoro wa undu wigani na mwaki na ndiramenya niki so ni twendogo muno na muraika Mikaeli muraika Gafurieli na muraika Rafaeli twendogo muno na andu acio inyore wa haro na raika acio ucio wa haro kwanja niwe nyendete muno tondu haro ciakwa nyingi ni andu iriire so ni ndira muraika Mikaeli akia arigiririe but I never thought it would be that soon. I never thought it would be something that were you sensing there's something which is going to happen in your life? Ni ndiraigua he undu guthii ku happen no ndiramenya ni ku na ndiramenya ni atia so I was praying against it so me ndiracoga mahoya-ini ugia ucoga ndivoire ndiracoga ngugi wendo cogaga mahoya-ini ndirarota atiriri ni kwahia ndirokira ndiuga ni kando ici njakitie ndirokira ndahoria kando ici na ndirahoera against the fire ni rucini njurirukirie ndio yani urarota ukihia yes ndeciria atiriri no ko ndarota uguo tondu wa kando ici ci haha so ndirokira ndirahoria na ndirahoya na ndirakoma so rucini njukiririo ndi thimu nderwo ni kuheire ku office ire ku yaku niki ndioi yabiria guikara thi ndani na mathaa merita ndirathie kuma nyumba ungijuri niki gwika nyumba ndiwe
ndakiuma kahora nguhurire thimu riu ngiuma nyumba ngithii office ndikumionete ngikuhurira nguthira alafu the past 2 months ngoretwo ngiina rwimbo ruria gutire njira ngai utangigera ugithie kugegio ria mukwihoki ruo-ini na gikeno-ini no uke rwimbo rwakwa na tondu ndakore rucinde nguinire rwimbo ruria gutire njira ngai atangigera so ni ndathi ndakinya ma office yakwa ndimiendete na nduragicerete ndurakiure rari thaka ndakinya madaba ndona gutire blinds gutire atia hinguro ndamirora guku thi guothe aria methi witu mahirirwo ni na thitu riega so uri ukinyire mbere yakwa mwiri turataira nake beti nake raiguire akirire ona nduka ni thambire na muthuri wake tuthi so no mekuhuraga ndamuria he mundu hite asa hena duka cieri ni hiu ni duka hiu kana ni office kana ni cieri majira ni office sawa ikenjuke ndagithii ndakinya ku nderorera irari ya white ndaici ni ya black yothe ndagikara hau ndahoya ndahinga murango na mera hei ndagika imwe tu ndahoya na ndaita maithori no maithori macio njitire ri ndiwe ni makurituhirwo no ti kurituhirwo na ira ona actually beti ni araririka ira ndirainukire na beti na ndiramwira ati ndahoire ngai hoya rimwe ndakanareke ndinyitire indo cia guku thi adirikandie rucine ati niguo ndiramwirire ira na ni maru ni hoya ndahoire koguo maithori macio ndarira na kumaka kugumakite ri ni tondu ndi mundu na tikuga ndire mumaku yes ni ndamaka of course ni mbeca nyingi muno office ya cia hair but how tiho uria ndatungana nayo wacoka watheka githeko kingi kihothekaga tikia kinyururi-ini ndakena actually tanoka nguhurire my friend ugitagwo Karano ndamwira kana ndenda gutuma kwi ngoma anjira ni tutire thiritu na ngoma ndamwira sona kwa mutire thiritu mwire atiriri ni tutire thiritu nake na ndaranyinainia just before after we talked with you mwaki ndero ko mwaki no hanigi ndero mami ni arwara ndathi gutengera ndathi so ndakwira reke njoke ndatigania mami kundo no muthi ni nduite muthenya wakwa ndugukira hau ndungithuka na ona gutiro kindu kingi uthuki yes ndikiri ni atiriri building iwe hite yothe kana kwina andu angi affected so much of course kwina aria methi witu ni completely indo ciao ni ciathira few biashara ciao ni ciathira ngai araika mahoreirie murango so building iyo ri igayanitio na partitions kwe side ithu ni kiuga ngiuga annex haito office yakwa rire woka ni uigwa kiruhuo ni tondu ni hagayanitie mwaki ri ugukite gwitu korwo ni office ni itikirire kuhia ri ingitambirie kuku build mwena uyu ungi ku areme kuria kienda ni mahirirwo biu na aria turiganitie ni mahirirwo macora ku ni mararira kurira actually ungingira hau murango-ini urore nginya frame ya murango yothe ithi dirisa ciothe cithi kindu giothe hau na mwaki ucio uma munene ni thengio ni tondu wa Kiambu County Rescue Team ni mokire ihenya otherwise korwo matinakorwo makinya na utungia kamwaki no kangethia yes ndikiri ni atiriri kihumo kia mwaki ni kikiramenyekana kana hindi kura investigate ona hindi digire investigators maingira ni ndauma ndathi mihango ingi tondu na ndakara hau ndire arafu warira warikia kurira ni kwega so ndirire hanini ukurira ukiugaga atia njirire tu ngaithe ndore bari na guku Kisumu ati bari na bahingure umunyaka ngorire aria methiri ni marikia kurira koguo tini nyuma wa mbere kurira na ni riu ndihingire acio ndikimathekerera ni urathekera niki riu ri ngai ura tiokete no ihinda ringi riu ri have you seen God in all of it oh God ona ndingihota kugutariria ngwire I just see God and ndimwiraga na nginya thaici ndirauga wendi waku rohinga ni ndiramenya ti ngai urehire mwaki ucio no ni etikiririe uke ndito ndangigiririe ni etikiririe na ndiramucokeria ngatho ni riri ni arambite kuhariria na niona ile tora tutawira nao ni moi niona ingimera kanju ni meguka ndani na thiku igire matokete ngamera undu munani ogwikika ni uhikikaga so ni ndiraiguite ni ndiramenyete no ri itaramenyete ni kugugukihia yeah in your situation ni ni anyendete umwe wothe to a point arambite kuhaririria ni maundu mariku waingira wabici-ini wagegio ni ngai wa mbere ati mwaki ucio ukire tondu ni ona ndero nyambire kuhoya office yakwa ni red carpet koro carpet wabici iyo na kahari ni gukuonia ati wabici iyo wabici huthu
nĩ kũndũ wafisi theru na nĩ ona ndero kwĩna mwaki njugire Ngai tondũ carpet ĩyo ĩngĩnyitire ngũgĩ ĩgĩkire number 2 mwaki ũcio ũnyitire wamba wacina blinds ndirĩ curtains ngoragwo na blinds nĩ icio cia green cia hĩa-rĩ citikire cianjia gũcina ciroretie fridge-inĩ fridge yakwa ĩhĩte na gũkũ thutha ũguo ĩkahĩa na ana wingi Ndiroma na thutha ndungata kuga na thutha no nitogũta iwi andũ arĩa ratĩrĩ tu yamwe ta ndinda oh my god oh Jesus tiguireza ĩtagwo commercial break nginya tukia hakiri cia kwa ũgũtwĩraga atĩrĩ ũrĩa Ngai arutĩte wĩra tigwĩru ngoro arĩ ũhoro wa Ngai wa sakare ũhoro ndina ya ũrĩa yani ũkona atĩrĩrĩ actually twamĩona twĩranire ithuĩ twĩ office tũikarire twĩrana aya nĩ araika mahoririe mwaki ũyũ literally tondũ nĩ ũrona mwaki ũyũ rĩu carpet ũkoretwo yanyita korwo nĩ nyitire nĩ thire ĩrarĩ office yakwa ĩrarĩ ya white pure white thingo ciothe thaa ici nĩ ya black yothe. That is very symbolic. Ati kurari no ithu turare hagothe no ngome kugeragia kurehe nduma na ndakumiona tugucokio white. Yes. Inyonete Ngai. Riu ri of course dina hia twikuo. Ni kiu ni kiama. Kana ono mwe witu ekuo. Na thini wa mihire yo yothe utiri mundu ukuhire. That is God. Yes. Na thina ndina kinyero na kuri indo cia kunyingĩire. Imagine ungirarira ni ngiratheka ndicwing ngumethekagia ngumeraga atĩrĩ ni korwo ndoka ndaingĩra ndakora prunus muti wa muirio hite ngia uria we muhu imagine ukorete milk this way hite na kombucha niona kara kangenda karire kapi vajaida na koka atika ndigukuoni kabaingi kuoire mbica we uwe haria indo iria ciheire ri ici ngi ciothe ni cikuhite kapi vajaida ikurugamite riu iri mauga ati hega kanoko gatigo karugamite nĩrĩa ndĩkahoyagĩra kau na muti wa mwiri cigutigĩtwo cirugamĩtwo na ici ingĩ ciothe nĩ cikũhĩte tiga kũira citindĩkũhĩte rĩu tauga akaga gatigwo karugamĩte ndĩka itũra itheru we itũra rĩu rĩ itũra itheru we arabu ũndũ ũngĩ mũthaka harĩa mwaki ũgereire hauma na laptop yakwa ta maka laptop yakwa ndĩna he mwaki uma haha ũgereire haha iwoka ũhĩtũkĩte watiga laptop yakwa icio ti Ngai ni Ngai. So me have just seen God. No ndo thwe kikana gitumi tutiwe no munyaka munene ati Ngai ni atukoragwo atwirite nithu rimwe tutakora tuko twi busy tutekumenya. Na mahoya ni magunaga ndukana underestimate mahoya ugikanona kana wigu undu hoya tondu ndui but naturally ni Ngai ni ahete kiheo kiu no nyone njiguaga undu utari urahanika no kahota kuhoera. So you know how do you do that, because somebody no ithu tukoena maundu mangi mariku oh mwisi ndio twendo rio ngi ithu kuria kira kidiva oh mutuaga tondu njaragia horo wa sex ndiwe Ngai. You know, according to people arĩa matuonaga maiga turiagani so they think sex maigaga sex ni ya ngoma asa sex ni ya Ngai ona riu kegera pastor cio igira tiriri ti nĩ wakimuri ukiwiguaga ni Ngai ukorwo gigucambithia heaven yule gakore hana kiundu tangĩhota gũtarĩria something you can't explain samotangĩhota ku riu ati wenda kumenya heaven yule ikorwo hana ndio tamura mundu kana tamurwo oh ya ni twendogwo na Jehova ndogo etahithikaga. You pray so much? I don't just pray. I have a very personal relationship with God. Personal. Dinauga natikuga na niga church kana ki. Dinauga church. Na ti religion. Ni twendogwo na Jehova. So I already did explain. Na mwedogo na mundu dufatara uti explain. So I don't need to explain to anyone. Tondu ndogo ni yakwa na Jehova. So we are very close. Na ni aheaga maundu na iroto. Ni aheaga maundu na visions. Ni ajaragiria ni
Jesu twi ndugu na nitwaranagiria andu me ndugu ni maranagiria ugicoka ningi ukirwo ni mundu ati anga ati utinde ukirwo ni mundu ati anga wi mwaganu kana as long as you have Jesus, what do you have? Jesus, I love Jesus. One thing also I would like to ask you, karo wi mundu ria utonganaga na maundu maritu muno muturire-ini. You can imagine even the time that you had cervical cancer. Where do you get this strength to yani kuhota, kiritu kiu gigacoka gikeyukirira, tariu turari hatha ici wafisi yaku ni mathaa manini kuma yahia, and you are still okay and you are very strong. Where do you get this strong yani character? Ndiwe ni ndige okay, ingiuga atiriri wa mbere ni kumenya kuria hinya wakwa umaga. Hinya wakwa umaga kwi Ngai wothe, hinya wa muthemba wothe. Hinya wa kiria kari arathega kaya aramenya niki Ngai angikorwo ti kindu kiega ri gukiria kinju wako wa maundu wa sex etagwo safakiel kaya nginya hekero fuck te safakiel. Yes, so maundu maya mekuo tikuga point kiuria kimangani ndirateithia. How do you get this strength? My strength comes from God. And I think ni kumenya riri na ndahoire ihoya rimwe Ngai andeithie kurekagia ni ndinyitagia. Na it happened automatically. I prayed over it. Ni ndinyitagia ona ndugu ndagia nawe ndimenyitagia na nikihota kurekia tene. Atona mugerekani na mundu ri so niona ongioka he mundu njuragia he mundu wanjuri wirigete kunjuria ati ndutigagira kuiyo tondu ni gwakwa okay ndikendie gwira kamera ini ni ngiakwira uria iteka wiga burago githamba tiga gutinda nduriga kwira andu horo wa ndore na ndira kuringa ndore so ndire Ngai ni andinire guoya ni tondu wa ndugu ire twi nake ni ndaninire guoya wa maundu mamwe na ni ndekagia ni ndihoya na ni ndimuriri muno so ndarikia ndathira murira na ndamwira ari na ndarikia ri ndekagia uguo tondu ni ndimitigire hau tondu ngugiona ko ni njikarire hau ni atia ngigikire korwo ni kurira ndirarira nginya thaa ici ngigikire na niwe urahete tungirero witungumanetie hau thi witeithie ndina ndogo hana ndogo ta nyumba iyo last na riu ni yoka ni iraritha kana ni irarathimiria andu aria marabatarite kurathimwo na ni athira Ngai egukirehe ingi ni atakire yakwa itarakire yakwa na wendo na hia na ni ndina hia ni ti yakwa ndirari yakwa irari ya Ngai he na anko yakwa wathomithirie uguo babariki nitagwo babariki mama Adweti anjiriria atiriri ndamuriria atiriri kariki utari ukariko kariki utanyitagia kindu anjiririe tondu ni amenyire we ni steward na niturigite guthomithio muthenya ungi kanitha-ini tukirwo we are just but stewards. Steward yakaga ate anegeragwo kindu aige tariu sati ino no uge ni yaku to ureciria ni yaku no ti yaku riu no na mutumia waku na mwana ucio winake ti waku actually nginya mwiri uyu atakire waku wewe unegeretwo uririre so nginya tongoria wothe twinaguo you are just a steward and the best thing you can do is be a good steward na good steward ndanyitagia nikurekia neoka mo nyamukire maria maroka memegona kana memoru na hindi ndi ruo-ini ruu ni njitikagiria kuigua ruo ruu ndugecirie ndiguaga ruo ndugecirie ndinaigua ruo ndathi ni hingirie office uguo na ndarira no ndinarira maithori maria ndariraga no rimu hindi itoe Jehova so ndiwe ona hindi yothe ndari murwaru kana hindi yothe ndunganaga na mangi tondu na hena mangi maingi makoretwo meri igano na ni uigwa maundu maria ngoretwo ngitwarana namo no kurekereria na ni ndagwangagwa ndokira ngokira so ni na kindu kingi ndekire gia keri ni ndanagia depression na tirimwe na timeri so ni ndadecide ndikagia ringi ndona ngikuhiriria ni kuranjura hindi wa na depression ko hanaga atia 2017 it is a very sad place hard painful dari na panic attacks ndurahota kwiteithia undu uraigwa kurira uraigwa kieha kingi uraigwa wimenete nduramenya ni atia so ndathi murata wakwa ni wonire na kindwara thibitari andwara thibitari niguo ndagitari makidiagnose makinjira ndina depression ndina anxiety attacks panic attacks na ndina borderline of bipolar maundu macio mothe nderirwo tia na mauge macio nderirwo nani ni nditikitie undu umwe ne onjirwo na nima no makorwo kuo no ni no makanjike kaundu so ni ni gutua ndatuire gikeno gikiona atwikana nawe tamakani gutua nduaga no gutwitua by the way taru korwo ndeikara hau njoke nyumba thi ngakome ni ndagura kigwa ndoka ngiria nditikio twaria nawe haha andu no he kigwa
Ngai mangu gĩndunagia kĩgwa gĩakwa ona karire ndora akĩrĩa akĩbuja rĩu let's talk about maybe their customers arĩa marakwĩrorera you know now your office is not there na kwĩna angĩ moka mahingĩrĩrio hau thaa ici wĩteithia house ndũngĩingĩra koguo rĩu marehũra thimũ so you know what do you tell your customers now because now the office is gone and we do not know how long it shall take and they still need your services kĩrĩa tũgwĩka mwĩroreri witũ thengio na nĩ thengio nĩ tondũ arĩa makoretwo magĩtũ support there are so many people who've been supporting na ndacokia ngatho nĩ arĩa othe mararathimĩtwo nĩ office ĩyo tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mararathimĩ kwĩna aingĩ maraingĩrire nyũmba ĩyo na maraumire makenete na tũtigũikara na kĩeha kĩu kwĩna andũ maraonire ũhonio wao thĩinĩ wa room 204 kũu Wĩteithia House so we thank God for that kĩrĩa ndĩramenya nĩ gĩgũtinĩka nĩ for some few days or some few weeks tondũ nginya ndirica ciothe nĩ ciumanĩte no maka cigũcokanio na mĩrango na andũ everything tutigũkorwo na appointment tondu ndire na handu ingionera andu riu no duka yo yenyewe iho na nimekuota kuona beti na consolata na kinaki but na basi tu cia thimu hingo ciothe na nigo tukuheana hana the one description ni heanaga aria me Muranga no mahurire Morin Muranga tondu production house dina hair ni office ya hair production house no irathie na mbere so indo cigukorwo ho no uthie Muruiru uhurire Sara no korwo we Kikuyu uhurire Jennifer no korwo we Kiambu uguo so twina andu aria mekiritwo meho aria ungihurira thimu so tikuga ati ndukuona products citu kiria kikwamba kurugama thiku nini no ga appointment tondu tutikire handu ha guikara tutire na handu ha guikara Korandora toranjiguira thariu ni ndambia kuhutio ni kiundu kiu ni uraigua ngoro yaku ihutite ni ndambia kuhutio riu tona thutha ici you know those appointments they are so important very important because nadu moka marwalite o muthenyu manyone mundu na rucio nganda watano tutikumona so ado no magithi na branches yes branches naona thika yo nyenye duka ndieherete when you call na ngikoro no muhaka riu arie na karo ni kukire na appointment cia thimu iria cikwamba kuhingirwo thiku nini ni one on one iria andu makoretwo magioka physical finally what do you do when you are so stressed you know sometimes it is normal. You want an answer? No kwina ndo rere kwina ndo you know they think that just because you are a happy woman ati ndige stress actually na ingini moka na makajira gona ngamera ndige stress so what do I do kuringana na niki kihete stress taru ugo ngioka ri ni ndatwarithia ngari hingaga ici ciothe ngaugabu uko ne kwambia kunyita no ndaigete horo wa ndorere horo wa bakahari gahiga ukaugabu ukirikio ugo kaigwa riu nikio wona ndoka hana energy kini kindu na hano biga ati no uthie tawe no uthie town uge mbu coke ure yes andu makurie niki ndahura ngoci chwana na ndere teitadira bora kwenda kindu kingi ni thia mai-ini ni hydrotherapy mai-ini riu ni taru thaici ndauma ha guthie swimming go swim chwa I swim a lot mai-ini thini kana ni mugathi ngetobokia na ku mai-ini thini ni njiguaga wega rimwe kuringana na uria ndiraigua he hindi ngomaga na he hindi thiaga thabari ngoya ngari ngathi kana ngahaica ngari ngathi nginya no ndirerirwo ni mundu ndikanauge nginya kalima ngagwa ni ngukwira uria aranjirire mundu ucio mwiroreri witu anyandikire message aranjira ndukanige kalimo ngagwa ni kuga atia twire wagitwira tutigerio tuhiriirwo na nikio taragweta sexy hau maundu maria wikaga ndugo kiringana kana uria uragika atikini na mutwe mwega kaneho ndariko kana hali yake na igwa gweta uguo okay na ne thia mugunda-ini kundu kwina nature gives back nature gives me back luckily last week ngwiciria yani when you think about God last week yothe no ndari kuo ndirathite na guku kundu ndirathi ni gugutwara kundu ndiraikara githaka-ini ndekaria githaka-ini thiko ithatu wiki ndi wikanga na ndakinya kundu akwa no manjui Pajirie ngugeithie by the way kundu gutagwo na kuguo Lemon Valley uguo na ku element kaita gutuika nyamurumite asa na maitho bau ona
na ngai nä aranjigäte å thingu-inä nä getha mwaki wa ngora ngoro ndä må thingu niguo you know talk to your customer then we call it a day kai riu customer kwa ngumera atatiga ndimerire thank you muno ni tondu wa gutwihoka ni tondu wa gutwitikia thank you ni tondu wa feedback ile tukoretwo tukiona tondu ni mutugegetie ni tu realize ati wira ura turutaga nima na kihoto ni wira uteithitie andu mateithitie let me cut you short you know somebody watungana nawe ngimera ni ndu iriku icio raigo horo wacio because no ko hena mundu atungana no video yake ya mbere okay yeah so ni tondu wa na muhonoki uyu kai ndikiri muhonoki arona icio ingi najua people judge people according to how they think they no mesine twika fasting ona matio mangemenya no ni makaya matoto irie you cannot maudo tagi ukauja ni maiso ino era to irio ni ngai ni mahoya do you know sometimes no meraga ithu tuikara wa together topic igoka kuma kwe matuini do they know the feedback that we receive from the people that we have helped? I have no idea. Do you know irumiria turumagona ni gustukenagia riria twarumo mundu renda guturumanio na riu aikohera kindu gitumaga ngere bura kiri mundu arubite hau kupafu ino Wala livito regeka mundu igire atiriri kari kabutinda bukagwa tari bugutia ucoka gweta hau karamukare we moragia kahari kindu kari no naginya hare ndo ikani ni ndero kabethi kahari ndero ngugeithie kari ni mwega muno ni atuteithagia kunene muno so mundu ratwira ria mbere ingimwira atiriri ni ngoragwo njitagwo Karo your health coach so tihi ko ndugo the njitagwo tata wa mure Karo your health coach ri ndoraga maundu makimerera maundu maria maturigiceirie ngarora tungimahuthira kurigiriria na kuhonia mirimu no tuhuthire riera mai sube mite indo ciumite mite-ini mahuti matunda anything so ngai anjiteire we mwena wa guthondeka kurigiriria na kuhonia mirimu kuhitukira maundu makimerera andu aria marenda kunyururia kana kuika atene majita ndagitari wa miti shamba na ni sawa ndi ndagitari wa miti shamba to ni nyendete miti na miti ni ya bata muno na ni arugamagia miti iria miguu na miti iria miguu miti iria miguu na aria na hindi ndirahurirwo thimu ni mundu kuma Naivasha arauga ati ndaigua Gikuyu no ni aigua atwaragio horo wa miti iragwa na wake ni ugwite katureciria no Gikuyu mena thina wa miti kugwa niguo aranjuririe turaga kwaria Githweri niki tutikiarie muthenya na ranegenia fiu ati tureciria ati tukaigaga atiriri sasa ikiwa mtu umeanguka tunauamsha ndio upate thinga hajiria tele nyinyi mnafikiria tu ni Wakikuyu wako na shida ya miti kusimama hata sisi tuko nazo wachangeni vitu kutuambia na Kikuyu anyway muthenya mwe tugikaya Githungu we tukahiuha matui ni kwaja ngakuragia ndirungu-ini rwa mai ngoimiraga ngakuria ati mukombero asa kiregete kuona we MC Karen ko riu aririe kiriko mundu aragio kihitagia takiri kundu gutwarwo ndio ina microphone oh goodness customers RNB thank you muno ya murathimia mwike wega thank you ni tondu wa support thank you ni messages iria mutumite kumarira muiguire stock state ni amwe ni maiguire kieha muno na moka morin thank you moni okire ihenya aumire Muranga ahingire nduka yake okathika akiriraga tungania na kamaithori make mahana uguo but stock state mwere ari tungana andu mathekagirira andu bere bathinda wambire guthekerera handu hakurira no ni sawa I understand so thank you muno ngai murathime tuthie na mbere na kuthie jugaga atiriri you get healthy and stay healthy with Karo your health coach no ndwakirigana no guthie kuria YouTube Karo your health coach Facebook Karo your health coach TikTok Karo your health coach twaranirie nigetha tukorwo tukiona uria tungithondeka maundu macio mangi mwiroreri uria urandumeire theno yani magutumagira ni matingindumira ndimatigire kimi na ni mama ngithwa mukonyo randumire theno kuma US thank you muno ngai akurathimia gwike wega na no mugitumire mama wanyu agitige kuki ndumirai asa no koni riri no yaku ejira undu mwe ngwenda gukwira ni atiriri me I believe in God so much and I believe that you are going to another level amen ni ndirageri ku imagine riu tondu ngai ndacokagia mundu level mweri ndenda ku imagine ki wafisi riu kira ngai gukuhe kigigithaka muno I receive it amen ukorora nginya na goko
So gaire maundu mothe mekaga Ngai ekaga ri ekaga na gitumi na aikorwo hena kindu ungirakaria Ngai ni gukorwo ya ungrateful. That's true. Ciana cia Israeli hindi ma complain riri Ngai amareheire nyoka na no niki gitumaga Ngai amarehere nyoka because Ngai ni arorete ura majanite nao mukihoya ngimuruta Misiri ngimukiria rui mwahota ni ndimuheaga gya kuriha mwanyota ni ndimuheaga mai hindi muna just because of one thing you complain. Let me tell you one thing. When you complain, you complicate. When you complain, you complicate things. Okay. Haya, ndirakwiriria atiriri hindi wengi a thankful heart is a fertile ground for miracles. For miracles to happen. Despite all the challenges that you have gone through, see God. Thank Him. See God indeed. Thank Him for the far. Riu menye riu maundu mara Ngai akwigire manene. Ndiharirie ki office. Wiharirie kiundu kimwe kinene muno. I remember very well one of the hardest year in my life. It is the beginning when we had mamia thibitari, mutumia akwe thibitari, mwana thibitari, all those things. But you got kore dana rathimo muno, it is easier. Yes. So we can't wait to see where RNB is going. Amen. Those you gene atiriri, devil does not attack anybody who is not a threat to his kingdom. True. So you need to know no ginya those are the challenges. Number 3 nigetha ndikito ndikwenda kwira maundu maingi muno. When God is preparing for somebody to become something big, akorehaga to test you tunini. Do you see politicians? Do you see ora marumagwo? Wege korwo rirumagwo gathio kihingira ukarira weherere onene. No raturumagwo haha. Na mundu ni okire kuona video. Tithu tumuririe oke na ni bado ciake arahuthira. Na thimu yake. But akona no ekwenda kurumana. You know. So one njira imwe ya gukorwo ugituika kindu kimwe kinene ni guthie the under of the challenges. Amen. God is taking you far. Amen. You know me, I'm a prophet. Yes, I know. I'm a prophet. Yes. You are going to ukuna maundu mamwe Ngai atari akubangira muturine wako. Amen. RNB ni kuute mituri andu ingi muno. Amen. Ugukiria miti mingi iria migu. Amen. Because that is God. That is God. Maundu mau mangi mothe ni meuka magirira. Thank you. Thank you muno uncle. God bless you. God bless you too. Thank you so much. I appreciate you. I love you. Yeah. Take it to heart. God is with you. Amen. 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 Thank you so much and God bless you. All will be well and things will be okay. Thank you. Thank you for the love. Namba yaku ya thimu mundu angiukinya niriko. Sorry. Ona kaina ni mademu tukanira kwa. Ene no ko kwena mundu no ngigwikiria M-Pesa nawe ai. Yeah. Mafansi maku ni andu generosity. Ungienda gutukinyira tukoragwo witeithie house Thika taoni. Cenjia riu nyamu hiu. Turakoragwo no thu muticenjetie by the way mtu wanu irio hau but no hore thimu 0711 621563 kana 0750 621563 kejokere ni ndo wa mundu ucio ndirero ni ngugi wa muico ucio ngituma M-Pesa make it hau 0711621563 kana rurenda-ini rwitu www.rnb.co.ke na nguririkanie tutihingite wafisi twi tauni iria i hau next nawe no uria twi mwe ya Thika ya hia nayo ni ehera nigetha yuke ngi nene so tutihingite wira twi kuo muno. Thank you nina ndigutwi maundu mangi nguga. Okay. It's well. It is well. See you next time.